Ũthuthuria wa mbere wa kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Infotrack kuma rĩrĩa President William Ruto ekĩrire kĩrore watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa ũratabanirio na njĩra ya kũhũrĩra akenya 2400 thimũ itarũ-inĩ ciothe 8 kuma ceceni-inĩ nene ya kambuni ĩno wonanĩtie atĩ akenya aingĩ matinyitanĩire na thirikari thabarĩ-inĩ ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ tondũ aingĩ mararegana na magoti merũ marĩa mendekithĩtio. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana kĩa aikari nĩ gĩtaũkĩirwo wega nĩ watho mwerũ wa kĩgĩna ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana gĩtiraũnyita mbaru. Bũrũri waturanĩrwo hamwe gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana kĩa akenya gĩtiranyita mbaru watho ũyũ. Kuonania kwaga kũiganĩra gũkũ gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩranyita mbaru njĩra ya gũtabania mĩrũrũngano gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana kĩrenda arĩa mataiganĩire mathiĩ igoti-inĩ na no gĩcunjĩ kĩa 0.4 harĩ igana kĩrenda gũkorwo na mĩario. The key takeout here is at least a 22% who have hoped that the impugned Finance Act, once the courts make their final determination, can have an impact, positive impact on the economy. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhocia mwĩhoko wa kwarahũra bũrũri na kũũcokia barabara-inĩ ya gũkũra harĩ mendekithia-inĩ ma watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa igoti riugĩte wambe ũrũgamio nginya cira ũrĩa ũgũthikĩrĩrio nĩ acirithania atatũ ũtuithanio. No akenya aingĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩhoko na watho ũyũ gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana gĩkiuga gĩtirona ta he ũndũ ũkũgarũrũka gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana gĩkanyitĩrĩra atĩ watho ũyũ nĩguo ũkuĩte mwĩhoko wa bũrũri no gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana gĩtirĩ na ũma kana nganja na ũhoti wa watho ũyũ kwagĩrĩra mũkenya. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa akenya gĩtĩkĩtie atĩ bũrũri ndũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana nokĩo kĩiganĩire na ũrĩa maũndũ maikaire nakĩo gĩcunjĩ kĩa 12 harĩ igana gĩkanyitĩrĩra atĩ maũndũ ti moru na ti mega. Arĩa maroiga maũndũ matirathiĩ na mbere ũrĩa magĩrĩire maroiga atĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre wagi wa mawĩra na kũhagũka kwa ikĩro cia mathomo. You will see here the president is a double-edged sword according to the Kenyans. He was mentioned by 75% as the main reason the country is headed into the wrong direction. The executive had 9%, parliament 4%, us citizens 3%, then of course all leaders and the opposition shared 1% each. Gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩkĩo gĩtongoretie harĩ andũ arĩa metĩkĩtie atĩ bũrũri ũratwarithio wega kiumĩtwo thutha nĩ gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri na namba 3 nĩ gĩtarũ kĩa Rift Valley. Ũrĩmi nĩ sekta ya mũmwe kũrĩa akenya aingĩ maugĩte atĩ ũrathiĩ wega makĩria kuma mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ. Maybe agriculture, as the government has been doing the subsidy, it has been taken care of a little bit because it didn't feature, it featured slightly with a single digit figure in our July poll. Cira ũgĩtuithanio kũringana na moimĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ mũingĩ nĩ ta ũroria thirikari ĩcarie njĩra ingĩ cia kũngania mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere handũ ha gũkĩria thogora ũyũ kũrĩ mũkenya. No thirikari hihi nĩ kũigua? Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.